ni ne digane ni Shiro do ikarete ni ndaiguire rohe pa gikara thi kimuria wanika rohete ndo ne diganeiro Shiro my husband ri ha metwa-ine yoririri ni ga huipu no na huipu ici andu amabathi makuaga makora andu maregeire andu a boda boda makamahura aigite huipu icio na nie ndatete igiri Have you been looking for affordable residential plots in Ngong? The Vineyard Ngong, located 3 kilometers from Kimuka Center, is going for an opening cash offer of 899,000 Kenyan shillings for an 8-acre residential plot. Book a plot with 90,000 shillings only. To invest, SMS plot to 20321 or call 0725 000 222. Username Investments Limited. A tradition of trust. Nidakugeithia muno mwiroreri wa Hungura Show na nidakunyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi nie ngikurehera njitagwo Shiro Ann na mutumia uria ndakurehere umuthi ni mutumia wa magegania muno witagwo Catherine Wambui kana Mama Alex na ni arakoretwo ahuteirie ati ni atunyitwo mwana ni muthuri wake matigana wa kahinda ka miaka 10 rugano ruu na ingi nyingi ni agukorwo agituhe haha ndagika-ini ino. So I introduce to you Mama Alex kana Catherine Wambui nie nawe tukorwo tugithikiriria rugano rwake tondu ona ni arahuteirie orohanini ona ni ngwenda kuigwa nigetha rugano rwake rukuhe hinya wewe hau rukumiriria rugufundithie o kaundu. Catherine Wambui kana Mama Alex ndaigwa Mama Alex rikinjagirira muno ndigagigutengure ini uhoro waku ni mwega muno ndenda ni ugusanitize tutanambere ni gusanitize ke gusanitize no tondu ndoka haha ri sanitize ringi thank you muno karibu sana ugeithie mwiroreri wa Hungura Show no coke umuhe rugano rwaku mwire maritwa maku kuria uciarirwo kuria uikaraga we nyina watu ana tuigana ucoke utuhe rugano rwaku. Thank you muno Shiro, karibu sana na nindakena muno ni gukorwo show ino yanyu ya Hungura ni show nyendete muno ni ndirораgira muno thiini wa YouTube na nĩ ngenagia muno. Thank you muno. Na ona gĩtũmi gĩa gũka nĩ maũndũ marĩa nyonete thĩinĩ wa social media na ngaigua no nyende ona ni kũheana rũgano rwakwa nĩgetha mũtumia wĩ hau ũngĩkorwo akinyĩtwo harĩa ndakinyire na mathĩna marĩa ndagereire na harĩa nginyĩte aigua atĩ kwĩna mwĩhoko ona kwĩna mathĩna. Na Shiro togu agweta ni ndahikite wa mbere nyambe ngwire my full names ni ugo anjeta Catherine Wambui na gwitu ni Banana county ya Kiambu na ni njiarĩirwo o Banana Shiro na tuciarĩtwo tũrĩ andũ 7 na niĩ ndĩ wa gatano na ngĩthiĩ cukuru o toria ciana ithiaga cukuru ndakinya miaka ya guthie cukuru na thutha ucio Shiro ni ndakorirwo ndahonoka ndi form 2 koguo ni ndendete mwathani ona riu ndi muhonoku ni nyenda mwathani undu wa kuhonokia na tiga ni mwathani Shiro haria nginyite ndigikinyite koguo ni njokagiria mwathani ndahonokia ndi form 2 na ngigira kanitha-ini ona ndio ndirahonoka ndi mwarimu wa Sunday school na ngigira kanitha-ini na ngambĩrĩria gũtungata na ndatungata the volunteer no gone gũthomithia Sunday school no ndacokire ngĩandĩkwo nĩ Diocese Day Evangelist na ngĩambĩrĩria na kũu Day Evangelist kũndũ gwĩtagwo Ngong nĩkuo twacemanirie na mwanake ũrĩa wahikirie na Shiro ndahikire ndĩ na mĩaka 28 na 28 na iguĩkaga nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na Shiro kila gatumire ngwiciria hihike miaka yo wambe ndahonoka Shiro uhonokio hindi wari andu mari very serious na kwanja ungigwa mundu wahonokire akiingira fellowship yetagwo revival revival ucio ni mundu muthingi wake wohonokio wakoragwo na hinya muno
na kuu nĩ twagĩa na teachings cia gũikarania na boys kana men na koguo mũndũ nĩ akoraga na guoya ũcio na ciro nyambe gũcokia thutha hanini ndĩ secondary school kũrĩa airĩtu magĩa tuonaga mũndũ akagĩenda secondary na niĩ ona itahonokete nĩ ndarĩ na guoya ũcio tondũ ciro gwitũ tũtiarĩ atongu maitũ itwathiaga marigiti gũciahirwo na igua tumia marigiti na nĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maitũ nĩ kĩheo kĩa mwanya na hĩndĩ ĩyo my father arĩ oho my father nake no ibarũa arutaga koguo that is my background na my mother arĩ oho even today no my father nĩ apasire 1992 rĩu ndĩ kũu Ngong ndĩ evangelist nĩ kũtwacembanire na mwanake ũcio wahikirie na nĩ gũkokaga kanitha kũrĩa ndatungataga nao mokaga wĩra na kũu mokaga kũrĩa arutaga magoka kũndũ na tũgĩcemania na thĩinĩ wa tondũ arĩ mũhonoku nake thĩinĩ wa gũtungata ũguo tũgĩtuĩka friends na rĩta nĩ ndacokire niĩ ngĩthiĩ Bible College gwĩtagwo Chachame ngathomera ũtungata thĩ kũu Chachame nĩkuo officially anjĩrire nĩ kwenda kũhikia na ngĩkĩmwĩra rĩu ndĩ college let me finish tũgĩcokere twĩke atĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũhiki na about 4 years twandĩtire about 4 years by the way na thutha wa gũkĩdate nĩ twacokire tũkĩhikania Ciro nĩ ngwenda itanathiĩ na mbere na rũgano rwakwa njuge atĩrĩrĩ kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ kĩhiko gĩakwa kĩrathirire tondũ ndandĩtire kahinda karaihu no nĩ ngwenda gũthomithia andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ kahinda karaihu kana kahinda kanene kangĩgiria kĩhiko gĩgathũka tondũ kĩhiko gĩtigĩthũkaga atĩ nĩ duration ĩrĩa mwakũtire tondũ na mũngĩquote even 100 years you know which is impossible actually it's not practical ona mũngĩquote mĩaka ĩyo gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ mwamenyana biũ tondũ during courtship gũtirĩ hĩndĩ ũmenyaga mũndũ 100% amenyaga mũndũ mũikarania na Ciro no ũtuĩke shocked even arĩa mena mĩaka 70 in years in marriage they are still discovering something new about each other na koguo no akĩigua niĩ courtship mĩaka ĩna it was a long distance the other thing gũtuĩka short kana long distance relationship when marriage comes to an end it comes an end never rĩmwe tiwe ĩtuĩka factor na nĩ twakĩhikanirie na rĩrĩa twahikanirie nĩ twathire kwa mũthuri Kĩrĩnyaga nĩkuo ndahikire ngĩkiuma Kĩambu ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga na Ciro niĩ nĩ njugaga ũhiki wakwa ũngĩathirie na mweri wa mbere tondũ hĩndĩ ĩyo twahikania I mean twathire na kũu tondũ twarĩ rũtha we were on our annual leave na kũu twabangĩte atĩrĩrĩ thutha wa annual leave yathira-rĩ my husband tondũ awakaga na wĩra ũtarĩ transferable we gũcoka Mombatha nĩ kwarutaga wĩra na niĩ njikare Kĩambu o kũrĩa ndĩrarĩ wĩra na thutha ũcio-rĩ we agokaga Kĩambu koguo tũtiaikaraga mũciĩ kũrĩa kwao twaikaraga kũrĩa ndarutaga wĩra no leave ĩtanarĩka-rĩ ngĩmũria no ũrakĩririkana ũrĩa twakĩbangĩte anjĩrire gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndũgũcoka wĩra-inĩ nĩ indo ũkũgĩra ũke nacio koguo ona ti indo ndaroiga atĩ nĩ indo tũkũgĩra nĩ indo ũkũgĩra because I remember atigĩtie thikũ igĩrĩ acoke wĩra na nĩ agĩcokire wĩra na niĩ Ciro nĩ ndendete kĩhiko gĩakwa ngĩigua no kĩhiko gĩakwa gĩtingĩkua atĩ nĩ ũndũ wa wĩra atĩ nĩ nderwo ndigũcoka so what I did acoka wĩra ngĩcaria ngari ngĩgĩra indo ciakwa Kĩambu ngĩcoka ngĩthiĩ ofici kũrĩa ndarutaga wĩra ngĩmera
muthuri wakwa aroigire thiĩ na rĩu muthuri ũkiuga it's okay ndadirĩ na thĩna so ndaikarire ngĩona Bishop wa Kirinyaga wĩra na ngĩtungata ngĩambĩrĩria gũtungata kuo. Wathiĩ Kirinyaga nake acoka Mombatha? Athiĩ Mombatha. Tondũ rĩu wĩra ndwarĩ transferable na rĩu nĩanjĩrĩte atĩrĩ contract yake ĩ hakuhĩ gũthira ndarenda gũcontinue kũu arutaga wĩra. Na I didn't have a problem. If at all I waited for 4 years thĩinĩ wa courtship, I didn't have a problem. Na immediately after honeymoon, I discovered I was expectant. And we were both happy about that. Na tukĩgĩa na mwana wĩtagwo Alex. Na twagĩa mwana nĩ twakenire ũrĩa andũ makenaga. No Shiro nĩ kwambĩrĩrie tũmatharaũ kuo. Na mbara itarĩ gĩtũmi. Na Shiro mbara yakwa ya mbere tondũ nĩ ndirikanaga rĩ. Nĩ kũgĩra iria ndagirire iria kwa my father-in-law who has gone to be with the Lord, muthuri warĩ wa bata mũno. Nĩ marithagia ng'ombe. Na koguo rĩ twahikania ũguo twagĩa mwana ũguo wĩtuĩka atĩ tũtirĩgũraga iria nĩ tũrĩheagwo kwa mũthee. Ũhoro wa kũheo it is very tricky. Tondũ ũnerwo kana ũrĩheagwo ngirathi nuthu kana gĩkombe. Koguo nĩ ũthiĩ kĩrĩa wakorwo ũgeka atĩa na waga rĩ waikara. Na koguo nĩ kwapenaga ũguo ngathiĩ na ndĩna mwana ngakora gũtirĩ iria. Na ngĩgĩa na ihinda iritũ mũno. Na ngĩkira hĩndĩ mũthuri wakwa wĩra ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ twĩndona tũbeca tũnini rĩ kaĩ tangĩcaria iria na kũu nja ndĩhage iria ndĩramenya nĩ ona ndĩrakĩreherwo nginya nyũmba you are guaranteed. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa okire akĩigua nĩ ndĩrambĩrĩria gũkua iria kũgũra was mad. Akiuga rĩu nĩ wambĩrĩria gũtũruta nja tũtikũheaga iria rĩa mwana kĩkĩ. Ngĩambĩrĩria kũmwĩra tũmatharaũ tũrĩa ndĩrona ndĩragĩra iria kĩkĩ. And I remember anjĩrire gũkũ gũtiathagwo nĩ atumia. Na nĩ ndirikanaga nĩ aningire rũhĩ. Na ngĩtuĩka so scared. Ũndũ ndetire my mother. Hĩndĩ ĩrĩa my mother okire erwo nĩ my husband twaria rĩ ngĩmwĩra niĩ ndiretĩkagia my husband no aninge rũhĩ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. In fact you cannot justify like ndige kuga atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. My mother ikire atĩrĩrĩ akĩnjĩra no rũhĩ tu. Aya koguo ndĩabatiĩ kũgũthwo. Hĩndĩ my mother anjĩrire ũguo rĩ I went back. My father nĩ ahũraga my mother mũno. Koguo nĩ amenyerete na nĩ ahũragwo mũno rĩu onaga atĩ ũyũ karũhĩ tu. I remember I looked at my mother. Tũmũria maitũ tũmwĩtaga maitũ kuma tene ithuĩ twĩtaga maitũ itũ maitũ. Maitũ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ mbara yothe yambagia na rũhĩ. Na kaũndũ kau niĩ wona ta ge kanini niĩ ndirona na ti ũhoro atĩ nĩ ningĩ tũkuona atĩ kũroneka but emotionally ngĩtuĩka traumatized kind of no just that one slap. Koguo hĩndĩ ĩrĩa my mother augire nĩ karũhĩ tu kĩigua no na ngĩkĩona niĩ ndinateithĩka. Na mahinda makĩritũha ũguo no waigua rĩu nĩ ndambĩrĩria kũigua I think this is not the mũndũ ũrĩa tũraikanirio rĩu. Shiro to mwaka ũmwe ndũthirĩte. Na Shiro mwaka ũmwe ũgĩthira my husband nĩ akorirwo atiga wĩra. Na oka nĩ akĩambĩrĩirie tũbiacara. Koguo nĩ onaga mbeca. Ani no akĩigua no ndĩrona tũbeca. Wanogoti nyingĩ nĩ twahotaga basic needs. Na bara nĩ anenehire. Mũthenya ũmwe ndimenyaga what had happened. No nĩ ahũrire mũno. Na Shiro ngiuga mbu mũno. Shiro ndũkariganĩrwo ndatungata kanitha. No na ũngĩona mũndũ atungata kanitha akiuga mbu
utiri handu riu atigitie Tondu no urenda kuhumbira ritwa urenda gukava riu ona hindo wahurwo slap you know you go smiling no gathio kahunjiria atumia ukamera uhoro wa kihiko you know that kind of thing na ni ahurire muno na ngiuga mbu na gugiuka andu but funny enough andu mokire gutheka nja haya na my husband akinjira atiri no igwa maratheka guku ndungiteithurwo guku as long the mutumia wakwa ndirahura ndungiteithurwo na ndiateithurirwo uciro. Does it mean atumia area ni mamenyerete kuhurwo? I don't know. Ono muthi ndiui. Ono muthi ndiui. No ndiateithurirwo ni mundu to be sincere. No ni andu ni mathekaga piu. Like it's not a big deal. It's not a big deal. Na you know, well maybe they were enjoying the fact that Muhujeni arahuru. I don't know. Na with that kind of humiliation, ndaiguire. Hindi uri turaikara kwa mucii no ni twahetwo ni muthe nyumba na nyumba yake ri njega. Kiuga this is too much. This humiliation is too much. Na tedo my husband ni ari na handu plot. Muthenya umwe ngimwira atiriri ni ndiraigua ni ndigwikara guku. Koguo ni ngikoya atiriri ureke tuthame. Tuthie nyumba iria citu ciari ithatu. Ti nyumba ati ciari njega search kurikithania na twari nayo. No kindu giaku ni giaku. Giaku nigo. Na alafu nyumba riu iratuma nyume ni the environment. The environment. Yeah. For me ni ndaigua I'm humiliated enough. Tugithama. Na twathama ciru bara ndiathirire. Bara ni athire na mbere. Na ni ndirikanaga ni ndahurirwo ringi piu. Muthuri okite akanjuria edo dike na Alex mama Alex itho Alex yekuo ngimwira ndari kuo ni ambire kuma akinjira wona okari umwe ndamwariria ari neighbor umwe ndamwariria in fact ona muthuri no ndai ukiingira nyumba to no wakimwira muthuri ndari kuo ni hida muthuri wako okire ri ni ngiriganirwo ni kumwira which is normal. Yeah. No ciru bare ndahurirwo ni kwaga kumwira ni akuragio. Okay. Tero ndeciragia hihi agiuka ni monani na mundu ucio na ikimwira ni makuo. Kugo kire ngageterera ndimwire akiona ndiramwira. Kigwa njira ati ndungijira ni nguragio ni ng'ani. Kimwira tamakani ni ndiganeirwo. By the way ndio twuriri ni ndigane ni ciru do ikarete ni ndaiguire ruhi pa gikara thi kimuria wanika ruhi ti ndu ni ndiganeirwo ciru my husband ri ha metwe-ini yoririri ni ga whip no na whip ici andu a mabathi makuaga makora andu marageire andu a boda makamahura aigite whip icio na ni ndatete igiri ngacikia kio niwe waigeirwo tondu no na ndatete igiri kio ngakia kioro to ni ahuraga nacio no this one nyama nejire kumiga hau ciru ni ndahurwo na whip ngihuro riu hindi oririkane ngiri na mwana umwe but ni ndarealize ni nda conceive thini wa kihinda kiu mwana wakwa ena 1.5 years na ni ndiana thina although I had gone through Caesar ndiana thina tedo riri akiri muthuri waku magena 1.5 years by the way ona ngigei uria muthuri waku mwana uyu ngena mieri 3 ri akiri yaku there is no problem about that kuguo ngikone nda conceive no bara ni cianeneha na muthenya umwe my husband nyahurire dina mwana riu no igua uyu already dina 4 months ri ni kuonania uyu uri ena kindu 1 year ringi na I mean 1.5 na kuguo ri ahura ri uria ndekire ri uyu ri ngimukua tukiura dina nda I think 4 months dina nda tukiura tugithi kwa brother yake oku gataoni kau so what they did
Oh God, this is very interesting. Handu ha kumwira atige kuhura. Marutire mwana ng'ong'o, mwana ndakaringwo, we athi na mbere kuhura. Aya. Shiro, I got so humiliated. Na ni wega kwira kuga atiriri. Physical beatings is not only physical. It affectaga the whole aspect of a person. True. Uka affect you emotionally, uka affect you spiritually. In fact, you are doing a matter of wikaraga we mundu mumaku nduyu muthi agukuhurira ki nduyu muthi uria gukeke ciuco kiuririkane no urathi kuhunjia. God. Na ni gwakinyire Ciro muthenya umwe Sunday huritwo muno. Sunday rucini na ndathi utungata na ngiye na maitho black eyes maitho akininga to ni good maitho makigana uko ahingiire nyumba na nakoda ahingire ndingiathire wira ndingithie wira na maitho macio na wira uria ndarutaga twatungata na mutungatiri ni ndamuteithagia kuheana giathi na koguo ri ni agire mundu no ni ahuthe ni akiri na andu no ni ajagire na muthenya uyu ngiro cini ri ni okire kinjuri Catherine kari ki utanoka na ni ukiwe ni kutwara na giathi kimwe mutungatiri ndinahota guka tindu ni ndiraringirwo ni dirisha kinjuri nikio maitho macio maku mahana ugo ngimwira ni matire maraibuka ngimwira no, my husband he have tuikirikia na kihoya, you know, it's general prayer, so ndakimenya what's happening. Na akinjira kathi nginya haria gate-ini. Ndamukinya gate-ini ri anjirire atiriri. Catherine wahenia. Yo ti dirisha. Dirisha ndike kuringa maitho meri. Ujire horo wa ma. Toni njona icio ni ngu. Good. I broke down. Ngumwe mutungatiri undekere ni gukuhenia na no ari horo wa ma. Akinjuria beatings ici ri ni ndi cia pia. Ngimwe ni atungi koima kwa mutheni moi mutheni. No ndekaga ate beatings no ciagithia na mbere. I don't want to be that emotional. Sorry for that. It's okay. Na mutungatiri ni athire akira bishop kimwe Catherine is going through this na bishop ni ajitire akinjuria Catherine uguko muratwara ni ati okwenda kimwira bishop ugenda hino gitucaririe mundu okiatwaririe na kungire moguo ri ni no nguhoe di transfer leu ndo ndathi transfer ri to ndahurwo transfer tendo mundu uria wokire gutwaririo na atwaririe maundu matiagirire tendo ne ndikana ngirumwo ni my husband akanjira atiriri aganyura thire kuga ona nona kimwe ni ri otine ndathire na ndeto no ni nda mutungate-ini amenyire na nu uratwarire ki na koguo ri ni ndeto no mwaka ingira heanire na riu ngikihuro transfer in short na ndahuro transfer my husband ni andikire munene wakwa marwa moru muno no marwa macio ni ndiamenyire ndamenyire 2 years after ndaruci wira riu wahuro transfer ri wathie wika ndathie wiki na mwana na we murito na ndina murito ndina you know the naihu let me say, put it that way kugo ndathie Ciro ni ndathie no apart from the physical iria huragwo I have a low esteem yeah gutiri undu muruta kuyaga na physical beatings ni tuma mutumia eyake ona gatagati gatumia aria angi oh God
Tondu riri mwacomanire muri andu eri agima uyu niagutua mwana. In fact Shiro thikũ icio ciana itihũragwo nĩ kwario ciaragirio na ũngĩona hihi akĩkĩhũrwo nĩ atorokirie na ngĩgĩthiĩ na mahinda magĩkinya ma kũgĩa mwana na ngĩgĩa mwana na cio kũu no ndakĩonire matharaũ tondũ Shiro andu matirigagwo ni undu na warega kumera to nyidia meraga ya Cristiano tondũ mũranyona gũkũ itarĩ na mũthuri kiki. I just kept quiet. No mwaka mangĩamenyire tondũ ona kũrĩa na transfer gũtirĩ kũraihu na kũrĩa ndoimĩte. No okaga. Ndokaga. Okay. Ndokaga. Ndokire. Na in fact ona ũrĩa athire akĩnjambagia nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakuire indo ciothe arokire araga nyũmba akora nyũmba ĩtarĩ kĩndũ. Shiro ni ndoete thaburia nyinyi na ikombe nyinyi. Ũrĩa ũngĩ ona hĩndĩ agĩthiĩ rũcinĩ ndamwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ na niĩ ndirathiĩ gwitũ Kiambu ndiratungata gũkũ kũna na you are free gũka rĩrĩa ũngĩenda gũka no niĩ ndaigua this is too much. Na ndokire and obviously rĩngĩ ndũngĩkĩa expect yo kĩtĩrũ nĩ ta ũĩka rĩu nĩkĩo atuĩkire mbita na agĩkĩandĩka marũa macio. Na kũrĩa ndĩragĩtungata kũrĩ o tũmaũndũ psychological ũkĩona na tĩwĩndirikanaga ngĩnyitwo nĩ labor pain. Ndĩna mũirĩtu wa wĩra tu nyũmba no nĩ kwarĩ vaja, you know vaja aya matungataga kanitha gũthambia ũguo kũhata. Ngira mũirĩtu wa wĩra atĩrĩrĩ tathiĩ wĩra ng'ania atĩrĩrĩ athi itũra agererie ngari kũrĩa athire kwarĩ na ngari rĩrĩ atĩrĩrĩ mũtumia rĩ ihuna nĩ mĩeri 9 ndaramenyaga agathiĩ kũgĩa mwana naki. Ndionire ngari Shiro nĩ ndikaga kwarĩ around 3 cia ũtukũ. Shiro kuma 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ. Ngira my house girl pakĩra indo na ũnyumagĩre nginya stage. Na ndũkariganĩrwo ndĩ wa Caesar na kuguo ndona ona this second born I might go through Caesar. So I remembered kuma 3 cia ũtukũ gũgĩkĩa ngĩthiĩ mũirĩtu wa wĩra akĩnyumagĩria nginya stage ngĩthiĩ tũmũtũmo na ndĩ ngari-inĩ kwanja ndereba anyona rĩ haha ũguo kwanja ndoigire gĩtĩ kĩa haha mbere rĩ andũrigwo akĩnjũria na nĩarona wĩna ruo. Anjĩrire atĩrĩrĩ no nĩ ruo rũroka rũgathiĩ ũguo you know that kind of labor pain. Anjũrire atĩrĩrĩ mam ũrenda kũnjĩra kũu gũtiuma mũndũ ũngĩaũkuĩra ngima ndereba tũthiĩ tũkagĩa na thĩna ũcio ũrĩa ũgwĩkĩkĩra ngari. Na ndagĩa mwana Shiro through Caesar. My mother nĩ okire kuma Banana na agĩthiĩ akĩra my father in law na my husband ndagĩa mwana makĩmwĩra wecoka Kiambu twĩ nake. Kuguo my mother did not come back. Na rĩrĩa gwatukire ngĩmenya hinya akĩinũkire tondũ ona tikwaria twarĩtie atĩ agere kuo gũcio no ũrĩa mũciari atuĩkaga concern mwana wakwa twĩ ndamũtiga rĩ ndamũtiga nau. Kuguo he took that initiative ya gũthiĩ kũmera Shiro ngĩirirwo thikũ igĩkinya cia kuma thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ũranjĩra. I was detained about 5 more days thibitarĩ na what happened ni he mũtungatĩri wokire sorry mũtungatĩri wokire kuona ndota yake na akĩrwo atĩrĩrĩ ndota yake no mwana agĩaga na ng'ania harĩa rĩu oka rĩ ngĩkĩmweka rũgano agĩthiĩ obici na magĩcaria mbeca na ngĩũka na ngĩrutwo. Shiro after
after I think 3 weeks or 4 weeks ni ndagire na thina na rĩu wamba gũthiĩ kũ rest tondũ now I'm on leave. I'm on leave. Okay. Na nĩ ndarĩhagĩrwo na kandi no rĩu mbeca iria ndaikaĩte ciarĩ nyingĩ koguo nĩ kĩrĩa nĩkĩo rĩu ndatuĩka detained in a way na ngĩcoka kũu ndatungata gĩthiĩ na mbere na gũtungata ngĩthiĩ na mbere na leave tondũ nĩ leave ndakĩrĩ no nĩho nguga after 4 days ngĩrwara na ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩheo ndawa after 4 days rĩu nĩ warekererio kuma thibitarĩ okay ndagĩa mwana ngĩrwara na ndarwara ngĩkatĩ nĩ ndarĩ na atumia maigana ũna twaranagĩria nake na nĩ njokagia ngatho matiarĩ aingĩ marĩ erĩ na finally ndacokire my mother oh God I owe a lot to my mother na tiguo tutifaitaga we fight no nĩ arũgamaga nawe nĩ andeithĩtie mũno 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 na mother is a special gift tito andũ othe mangĩgũtiga your mother will never leave you ona mũngĩkorwo mwĩkanĩte atĩ he andũ acoka kaigua so she came for me akĩnjĩra na tũgĩthiĩ mũciĩ twathiĩ mũciĩ gĩkũ Kiambu Shiro ndainũka after 1 day ngĩtuĩka worse ngĩtwarwo thibitarĩ ĩtagwo Nazareth Hospital and I was admitted for 5 days na wĩna kana gakenge ĩndo ndiamenya mwana eko ndiamenya kana ndagĩire mwana ndiamenya kana ndagĩire mwana no ndagĩa mwana I mean ngĩtuĩka admitted na later by the way nĩguo ndamenyire it is postnatal as they call it or mamita post what pattern mĩrimũ ĩno ĩcũkagĩra atumia magĩa ciana na kaingĩ yũkaga nĩ ũndũ rĩngĩ hĩndĩ ũrarĩ na ndarĩ you had a lot of stress rĩu nĩ ta stress yatuĩka accumulated koguo no agĩa mwana rĩ ũndũ ũcio ũgagũcokerera so nĩ ndagĩcokia na my mother makĩndungata ngiuma thibitarĩ ĩndĩ ndĩ thibitarĩ rĩ brother ya my husband nĩ mokire kũnyona magĩthiĩ makĩra my husband okay hanyone ndaigana gũka for 5 days ndaigana gũka na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ mũciĩ ndaikarangire na thĩinĩ wa kũrũa gwaka my mother onake nda understand what I'm suffering from thĩinĩ wa kũrũa kũu gwakwa rĩ ngiuga atĩrĩrĩ njokiai kwĩ mũthuri wakwa thĩinĩ wa kũrũara kũu you know njokiai kwĩ mũthuri ndwai kwĩ mũthuri wakwa and sure enough my mother took me to my husband no understanding no ndamenya ndirahiũ fully na ndatwarwo nĩ kwaririo na no Shiro niĩ ndiarĩ thĩinĩ wa mĩario koguo my mother na my father in law mathire makĩaria na gũgĩtuĩka njũke njĩrwo atĩrĩrĩ my husband nĩoiga nĩ ngũcoka gwake no rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ngora ndageka atĩa ndagakwenda rĩngĩ Shiro ndarĩrĩ ngiuga atĩrĩrĩ koguo rĩ gũtirĩ ũndũ niĩ ndĩrabataraga kuuga ndekirwo Shiro niĩ thĩinĩ wa ona kũngĩgakinya hĩndĩ ya divorce gũtirĩ handũ ndagĩ na platform ya kwĩyaria tondũ what my husband used to do or my ex used to do nĩ amenyaga ndĩmũrĩri Shiro niĩ ndĩmũrĩri mũno na nĩ realize kĩrĩa nĩ wega kũrĩra tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acio marĩraga mũndũ atekũrĩra ngirathi ta ĩno no oe oragithie eke atĩ aringithie rũthingo in fact Shiro let me say this
it takes two to tango. What happens also, then wa maundu-ini macio, ni my husband ya horari. Tedo tutirwa nake ri. By the way, ona kuria rutaga wira ti mundu mungi visa nake. Ni ndathie riko. Amaithori makwa. Ciro ni nguoya ngirathi ino. Riu kiria giakwa kiari, njo ngirathi te oningithie ruthingo. Niguo kiria giakwa gikete. Ruo rwakwa. Now my pain ndamitwara thiini wake wa indo. Riu nake aigua rira ringithia ngirathi agoka ngahuru Ciro. No ndaramenya atiriri ino ni reaction ya mau uria wothe anjika. You understand? Tondu riki mugutha we. Ni mugutha. Ruo rwakwa Ciro ri kai ruo rwakwa rurathie ku. Where is my pain going? No nginya ruo rwakwa ri ndahurwo na tari rari rurakinya hau. Kuguo ni ndekorire ni ndira ngirathi ngaringithia gacoka ngekati. Kuguo nikio ndoiga it takes two to tango tondu nani hau ri ndiraria. No ni react ni undu ndire na handu ha gwikati. Ha kuruta kiria gi thiini wakwa. Na Ciro ndagicoka na kuria gutiagirire no gwathukire. Ndirikana ndacokire July. No September, my husband arutete indo ciakwa ciothe bedroom agacikia table room. With no reason. Na kanjira ni ukuma guku. Na ni kigwa atiriri. Iyo ni mieri igana kuma wagia mwana kana ni ihinda rigana ati? Ite ihinda ria riri. Oh God. Ita 4 months or less. Haya, ona nduri urahona. It is true, yeah. Tondu mwana ndakirire anga February. Na riu ni kiria ni it's July. Around there. July niguo ndagicoka. Kuguo by the way, mwana wakwa rina, yeah, I think about 4 months or 3 months. Na ugituka still kuritu. No ni ngirizo ni atiri tonda na jikia jari. Ndureke jikari yo guku, kuguo ngomage yo guku kiria. Na ni ndakomire for 3 months bedroom. Sitting room. Sorry, the sitting room for 3 months. December ledirikanaga muthenya umwe agioka my father-in-law na mutumia family friend. Agioka ngitwo ndi riko. Erie baba wa atiriri. Ndamwita muone nyina Alex nyarutite indo arenda guthii. Ni kimurora. Kimwira atiriri. Ni ndutite indo. Urenda guthii. Kimwira atiriri. Ari ohoro wa mai. No ngoro hende torenda twariririe twariririe. Oigire ni ni ndenda guthie na nikio ndutite indo. Ni ndoigire atiriri. Ni ndutite indo. No urarutire ki indo? Indo. Shomenye ni ndikwitwo gwicira urokwa kuguo ni gwicira ukita urokwa gukora tu anawe. Kuda ndakorio ndi anawe. Na riu ni ndamba gutwikira. No ni ndoigire atiriri. Ni ti ni ndutite indo. No to ni araigua muno ri. Na igwikire. Na ndikara my father-in-law. Ajirire atiriri. Riu weri. Na no warageria atumia ri kaumeraga atia. Ciro. Ni tubicisia ni ndakaraga. No ni rimwe ni gukira ngiraga. Ni ne ngiraga ki. Ukanjira ki ugakira ki. Kuiga Ngai. Nguga atia. Tuna no andwira cira. Kuguo ni ndunajitekia wetekia uri una heo we opportunity ya kwaria ma ona ndaria ri ndinetikio true na Ciro ngikira ki
muthee akiuga atiriri nyina ngania ta tuhoithie na tukihoya Shiro nie ndiwe mahoya moigire atia to nie ndiari guku ndiari you know I'm not there nie ndiugira ameni no mathie bare ndahurirwo ona ndungiuga ameni haya ona mahoya make ona ndungiuga ameni kimuria atiriri ameni ne kuga atia korwo twika uguo na riu ri to nie ndinaigure kwa hoyo ri ndikiuga ameni tuiga ameni ki korwo twika guo Shiro nie ndahurirwo ningire ona ni ahenanirie ati niwe ukurutite indo riu no we na mahitia sincerely that is it riu ri niko twagire na kihinda cio kirito na Shiro nigetha riu nyume kuo pio ni kwa twikite kuru tondu ndirikanaga muthenya umwe kiria nigetha riu nyume my husband ayoka na shuva Shiro ngimuria shuva rini yake kijara hii shuva hii haya I got scared. I got so scared. No ndainukire ndiainukire no that week niguo ndainukire tondu one thing uria riu gwathire ni ndaruzire job in the process no menya riu ni ndwikire kiria you know inefficient you know available dire na moral girus in the process no rikane ni ambite kwandika marua riu I lost kiria girus wira riu na hindi no riri na wira na nitura safa no ena wira na ndirikana ngihataga rumu imwe ndakorire handu mbeca no ngiuga ndikuoya mbeca ici no ni kwari na thina no muthenya uyu ungi ngitua wona rega gututigira mbeca cia irio twitamenye haria mbeca iri no guthii kuoya ndatutigire Shiro mwana ciana igire no igwa uyu no munyinyi no uyu ungi ndatutigire irio ngithii haria ndonete mbeca ngiaga mbeca Shiro ni ari na suitcase akoragwo nayo na ngiciria ndoko mbeca iria ri aikire suitcase-ini what I did ndoire kahiu suitcase iria tucio ndatuire ati ciana itigutindira na irarire kaba ndinangie no suitcase ndore mbeca okage kunjira uria gwika ciana ci honu na ndakorire mbeca so ndakorire more than 10,000 no ndioire more than 150 shillings ndioire more than 150 shillings tonye ndendaga iria ria mwana na tumakara na ringi kamucere you know na mbeca ciake ciakire hau na Shiro you may be shocked one ground aheania divorce ni ati ni ndaire mbeca ciake no na ndaria ni maya iria ithini wakwa ni ndiaiyite mbeca na hindi yokire agikora uria njikire bakorire tukiria actually ngeciana irio kinjuri urutire ku kiria urutire ku mbeca cia irio kuga gufati oke akore muri ahutu riu ri ni ndiamucokeirie akagisensi akenyera bedroom ndageretie gucokaniria suitcase ndakaona immediately no ni amanejire kuona so what he did he came with a whip nitha ndukuria ko gutarwa kimwira tanjira atiriri ithanduku ciana ri na ithanduku ri kigia fata na cirweke ngwire tunyahurire muno na nginuka oni ni ndagurire ithanduku riu atanjirite na ni ndirikanaga mbeca icio ndaheirwo ni my brother uria munyinyi
ngithie ngigura suitcase ngimutwarira ngima no suitcase irarehe haro ino akinjira nduracoka guku riu hindi o riu ni tondu hindi ino riu akora suitcase ahura ri niguo ndora na curu ngiura ndakinya ngiti-ini ngiririkana ngai kai ndatiga mwana riu ri ndeciria riu gaka kanini ko ndageciria muno ungi no aigua riu ni almost even 2 years riu ndacokerie mwana anjire gutiri mwana urakua Shiro nie ngithi hindi ni utuku riu kindu around thaa ithano uguo Shiro nie ngithie ngiaga guthie tukwa brother yake ri ni ndamenya wa ndathie uka kuhurira ku na Shiro ni ndaiguire thina na ni ndaigua mwana wakwa akirira nyumba na ni ndikanaga ngirika kiria kia bedroom ndisa ndinaja ngirika na igikwa icio kimwira urarega kunekera mwana niki kija guti mwana wakwa ni ndathire to ndonye riu ni kubicana na ngithie riu ni ndagwa guthie no na ndiramenya nduku no ndo mutumia umwe na ngithie gwake mutumia ucio ndari na muthuri no ndathie gwake ri nyanjitire hau nja ngimwira kai ndokai unjaririe gukoma akinjita hau nja akinjira atiriri ni ngoragwo na ndugu na ni aroka what do you do ngimwira it's okay what do you do Shiro nie ndaraire njata kirori ndathire handu open hakuhaniri na petrol station hari watchman ngira watchman please tukanjuria undu ureke njikare haha na kana kainairwo mwana gaka kanini kainairwo o matigire ri Shiro ndinaneo mwana haiya ndinaneo mwana utigire eri ni ngigiririo haiya ona ndino ndiroraga kiria ri ndiraringa ni kau kanini niko kararira ngwiciragia urire na kanini watiga uria munene ndora ri niguo ndaririkana mwana ndingitine riu ndacoka no riu ndirora tu ndirahurwo ndacoka kinya ndekuona mwana ni Shiro ni ndirikanaga ndaikarire thi uguo riu ni around riu thaa thita uguo cio tuku ndaikarire thi uguo ngaroraga watchman haria kamenya hatiri na thina roho akanjira watchman nake ange misbehave roho akanjira no I can overpower him so ni ndaikarire uguo nake agikara haria haya enda ko you don't look even normal gucio na Kenya tuka scared akariguka ni mutumia mukora kana ki no ndamwirie please ndukanjuri undu ureke njikare haha nginya rucine ni ndaitwo he ngari yumaga na kunginya Nairobi kindu thinacara na Shiro ndainukire mucio gwakia o uria nyumire no watiga ciana riu ni ndatiga ciana no twendera kurira bara ino ri ni ngeica ngari alafu riu ndirarigwa riu gwakia riu niki kiragire scene ikugia kuo tukigucaniria mwana na ni ndathire ngira maitu akenjuria kai watiga mwana ngimwira ni bara ire huritwo nginyira gate-ini nginyira gate-ini ndaririkana ni ndatiga mwana ndamugira ngirwo gutire mwana urakua maima thagicaria kiria andu acaria thuri tukigira mwana aigan akinyetie hari wena riu ri hindo ndara neneha kiundu gikirathi kihinda kinini muno in fact yata kinyetie 9 months haya ndakinyetie munyinyi ndakinyetie 9 months okay riu ri kiria Shiro adida na fiu o kiundu giki ri kirathi gikanjokerera na tugiuka tukigira ciana tugiuka kugira ciana kugira ciana ri ni gwituika ndigũthi harĩa hararĩrio ikara na hau wale outside ikara hau na ndaikara na hau my husband yetwo ndokire twathi kwa muthe
tutinathie gwake ndokire na akira muthe uria mukwarie ni ukunjira okay koguo ni amararia ni aciari koguo gutinamenya kuria ndainukire gutinamenya uria twekanire no ni nderete athuri nie ndirenda ciana maundu macio mangi no mariririo rita na ni ndirikanaga moimaja githie ni muthuri na mutumia although the language ni athuri magiuka ngimoria atiriri ciana mwero ciana ciko ngirwa atiriri gwatuika utire mwana urane ciro hinde ndaigu na ndakorirwo ndona my son no my son ri ari na house boy waku kwa muthe koguo ri hinde ndathire kumugeithia ri nitaguthia thia kumuhitha koguo ri ndiageithire my son ngikara thi ngiuga ati to ni gucirwo kuracirwo ri nyaritwo ciro hinde nderirwo ndiraneo ciana I got wild. Na ciro reke ngwire athuri ni magirwo ni kumenya mwana na mutumia makoo marutanitie handu haraihu muno na ndirenda kuga ati ona muthuri ni agirwo ni kugirio mwana aca mundu wothe ni agirwo ni kuona mwana wake ena kihoto ya kuona mwana wake ningiona mwana munini uguo no arongari ni afatie kuheo kihoto giake arekwo onge mutekurehe differences cianyu hau siruta imagine riu renda cokire kurani ni atiri kaka kanini ri kena mwiri wakwa nuona kure ndahuragirwo ni kwetwarirwo kwa brother ya muthuri no it was an ugly scene till I confronted my father-in-law na ito ikanirie ciugo which was very bad in fact after 2 years I went back to him and I apologized na ke hakiri uria apologized na tuikate uria twekire riri twaikanirie uguo ri ndika mutumia akiguca kija Catherine aba twabe tucoke muciri tuniona riu ni kugeire gicanja make tugithi tugicoka muciri riu ni tukugera riu kuria ndaikaraga tauni-ini ngimera atiriri tuthinju kwa mwiri wakwa ri ukai mundu areka muthaithia na ngireki mwana ni ngithi mutumia ucio twenda-ini tutiari uthu watigana ha atarandeithura ngithi ngimuthaitha kimwira kai no wikore haha ndunangire mwana na gwicirio nake tu no biacara ni akoretwo anoga akenanga ki mwana riu niwe ari na gaka kanini okay uria mukuru niwe nyonire kuria mucie kuria ciro ndanirwo mwana ciro gucokia hanini hindi no kurario ri ni gwatuika atiriri cigo cia muthe mwana wa murio ri ndeguthie Kiambu akanyuaga iria ria gikombe okay meaning what inywe banana ri mutire ng'ombe cia gukamwo ni kugura muguraga ki iria no guku ni tukamaga na ni makamaga but remember kaundu kare ndonete kairia na hari koguo ciona tweku ri no anyua iria ria giko ya gikombe arafu ri kana ni gukamari kati gukamari tutinyuaga na jagi ithuothe tunyua na ki but miario yo ri miario yo ndacokire gwiciria yo ni mirito mahe muciari na ciu ni gukwira haria ndamiciriria na ihenya muno after 2 weeks ndainuka na mwana uyu wa kairitu she passed on aya yes she passed on what happened ni pneumonia actually okay. I was pneumonia for 2 days na agithie na kipass no meciria makome kunjira ate wai twikire teguthi kunywa iria riake you know how do you relate as a human being ni mwari waikirie so what happened ni ndekire ate
nä ndatuä scared na ngĩigua atĩrĩ Ngai niĩ mwana ũrĩa wakwa ũrĩa mũkũrũ rĩ I will not fight for him ndikamũgĩre oke akue no Shirũ thutha wa kana kau gũthikwo na twagathikire na kũu gwitũ Kaburi na my ex nĩ agĩũkire no niĩ he ũtũtoragia tondũ kwario gwatuĩkire atĩ athikwo Kaburi rĩu niĩ ndirikana ngĩũria mai mathaa atĩrĩrĩ tondũ twamũthika Kaburi Kĩambu rĩ na Kĩrĩnyaga gwĩ Kaburi rĩ twarega kũmũthika nĩkĩ maitũ akĩnjĩra tigana na Ndeto Wambui you know that kind of peaceful talk na tondũ mai mathaa nĩ akĩonete I'm already wounded so my daughter athikwo rĩ Shirũ no igua gwĩkĩte atĩ ngũrizonaga tĩtu nĩ akua rĩ ũrĩa ndigũtinda ngĩka atĩ ngĩmũgĩra no Shirũ nda experience kĩũndũ I was mad gũthiĩ kũrũĩrĩra ũrĩa actually after 1 week nĩ ndacokete kũrĩa kũmwĩra nengera mwana wakwa na nĩ ndirikana mũthenya wa mbere anjĩrire atĩrĩrĩ ũrenda ngũnengere ũyũ ũkũrage ta ũcio ũngĩ and barely 1 week actually 1 week hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ kĩigua kĩũndũ kĩanyita koguo conclude ndoraga kĩ mwana ndoraga mwana na ngĩcoka mũciĩ actually no Shirũ reke ngwĩre the painful part ya rũgano rwakwa na kũrũĩrĩra mwana nĩ atĩ 1 week nĩ ndathiaga Kĩrĩnyaga 2 times in a day. It might not sound practical, but that is what was happening. 2 times in a day for 1 week. Nĩ wagũrũkaga rĩu githĩ kũu ti kũgũrũka Shirũ reke ngwĩre gũtirĩ mũtumia akoragwo e normal atunyĩtwo mwana no rore nginya aya tũrona social media ũkona nĩ ũkuona biũ she's not herself. You cannot be yourself utarĩ na mwana waku utarĩ na mwana you cannot be yourself. True. Na nĩ wamenya mwana ũcio e handũ na Shirũ ngathi ngamũthaitha ngathi rũcinĩ tene kuma Banana na kĩrĩa na ngari cia 5 ngathi ndakorirwo ndaheo tũbeca ndatigĩte wĩra-inĩ about 7,000 cia sacco rĩu nĩcio ndĩrathiĩ nacio na Shirũ ndokĩraga 5 ngathi Kĩrĩnyaga ngakinya around 9 hau tondũ no ndiakinya rĩngĩ Nairobi 6 ngoya ngari kũrĩa ndĩkinya rĩngĩ 9 ngathi ngakorera my husband my ex ngamukorera in fact gũtirĩ hĩndĩ ndathira ndimũkore for 1 week ngathi ngamũthaitha agathiĩ hĩndĩ ĩyo mwana ekũ mwana rĩu mwana ũyũ rĩ ũramũkora ndiramũkora oetwo agatwarwo kwa mũthee okay no niĩ ndĩrona ndingĩthiĩ nĩ gũconfront mũthee ngũgera kwĩ my husband koguo ndiamũkoraga no hĩndĩ ndamũkorire tũgũkinya hau na ngathi ngamũthaitha Shirũ kamwĩra ndũnekĩre mwana ndũreke nyone mwana kĩ athiaga nona huipu ĩrĩa ngwĩrire agoka nayo na tu ndirenda gũ create scene rĩ niĩ ngora in fact nyonaga karũgano kau ngona actually I was mad ũrĩa ndoraga Shirũ ko nĩ rĩu ningĩrĩ social media na in fact I'm not blaming atumia tũrona social media makĩrũĩra ciana ciao tondũ mũthenya ũmwe nĩ akoiga atĩrĩrĩ era ciana ciake nĩ mwanyonire nginya kwa social media this is how much I fought for you. True. Niĩ njiguaga I think I did not fight ũguo mũno for my son tondũ ũririkana Shirũ my background ndienda gũ create scene yeah but I think that was very stupid tondũ mũthenya njigua I did not fight enough no ũririkane already I'm overwhelmed na maũndũ marĩa ndĩragerera
koguo ndamuthaitha rucine anyenyeria ahore no igwe guku ndiwe kundu na ndienda kuingira kuni cio ndathiaga ngira ngari ya kiria Nairobi gacoka gakinya Nairobi ngaica banana ugacoka ringi gakinya mucii kindu tu nurona tiro kuria ndagithi no ngadeka undu gakinya mucii around 2 ndaikara thi uguo nyumba ciruri gakira kuiga Ngai anga ndina muthaitha enough ndina muthaitha enough kenjoke ngamuthaithe ringi ciro ngacoka ndacoka agathie I don't know niki kiatuma ndimukore hingo ciothe agathie akaja githi ndikwirire na nigukirumwo na maritwa maria ngugitwo githi ndikwirire gukutire mwana no andarenda amenye kuria mwana ari gukutire mwana urona na gutire mwana urakua ciro niki kiundu kiria ki you know ciro ni umenyaga behind every undu wekekaga there is a spirit behind that true either good spirit or bad spirit true there was bad spirit that was fighting us and particularly I think to do with me na ndakire ati ngagicoka ciro ni ndakinya kuma thainya riu kuria banana ria keri gucoka ria keri my mother akacuria kari kuuma utuku ona ndaramenya uria uthire ugicoka ni gutire amwe makaiguira no ngori mageka ati hungura kuria ndathiaga I never shared with anybody kuria thiaga no ria njikaga that was depression no muthenya umwe ndathaithire maitu ngimwira maitu ni ne thiete kugeria mwana ndugithie muthenya umwe ni athire riu hindi yore ni akonia hikania na ni ngumenya ni ahikania thiete kuo twina mutumia mutungatiri watungataga ku no matioaine na muhiki tugithie twikora muhiki ciro ria twakorire muhiki ri mwana akinjita mam muhiki akimenya haya ni weri ndako muhiki na twi nyumba twathie tuiga atiriri ithe eko kiki agitwira ndari kuoi ingirai thiga mwitire riu haha nyaga ikorwo amenya ni ndiu na mutumia uyu no ni murata wakwa in fact ndugutinda ukiuga ni mutungati ni murata wakwa ciro twahingirwo na nja haya gwithio ni muhiki agithi gwitana hindo muthuri ndari kuo no ni atuhenia athi gutwitira hau gatauni Nairobi ni biashara iria arutaga muhiki atuhingiire agithie akihura thimu akihura kwa muthe muthe agiuka ayuka na ngari oka na ngari na mundu wa wira na mwiri wakwa ngari yari na andu aya ana mayuka straight borithi tindu watwika atiriri nyina Alex ni okire na bara iria iku ni ahutu na tusi na kugo mutumia ni kurora you understand ithuĩ cirũrĩ indo tũrĩ nyũmba tũraria na mwana in fact hau niho ndamenyeire mwana cukuru ĩrĩa akoragwo ciro ndiũĩ kana ndakwĩra hĩndĩ ĩno ndĩroka ngagirio mwana rĩ nĩ ndamenyire nĩ athiire private school ũyũ no amenye rĩrĩa akinyire wa cukuru niĩ kĩrũgũya rĩ ndingĩaga thukuru 4 ndaingĩrire ũguo physically ũũ kwĩ mwana wĩtagwo ng'ania wakĩra I was totally mad na ndu twakihingirwo riu ne hore ngukwiraga atiriri haha riu niho ndamenyera cukuru ya thoma ngimuria unasoma wapi akinjira hindu riu turarie nake haha twinagira turwimbo ri riu niguo muhiki arathie gwitana na magathie borithi ithu tuti uya matiramenya niguo twakire tukiurania atiri haya yathire ku ikai tuikarire gwitwo ku ni ngĩciria kuma nja ngĩkora nĩ tũhingĩirwo na nja ngĩmenya ti kwega ciro after few minutes twaigũra mũrango wahingũrwo and the first person to enter borithi nĩ mũborithi okire orĩtie atĩrĩrĩ opi mama Alex ngiuga ni mimi
Umekuja umetoa vita Kiambu, umekuja kuleta vita. Ningekira Shiro. Mutugatiria akiuga atiri mutumia ucio murata wako akimoria atiriri ni nani amesema ati kumetoa vita, kuna vita. Akiuga ni mutumia ucio wathi kuriboti na ndarora ndica-ini uguo ri ni ndonire andu na ngiona muthee na uguo muthigari ingirira ri mwanake wa wira ni ingira na muiri wakwa ni ndamwona hau muthee no watigirwo nja. Na Shiro ndagweta hau so ni twacokirete tukiheranira na muthee hindo riu ndathire kumuherera tunake ni amenyire kuria ikiririo na ndwari horo wa ma uria nderitwo njikite gutiari horo wa ma. Na koguo muiki uyu ri ni ndoro arakithia muthee na riu ni twagithire nginya borithi tendo ni I started kuria muborithi atiri now one thing we don't know you. Can you please identify yourself? Tumenye wewe u na waima kudai na uniform ari na cash na plain. Riu agikara thi riu ni aiguire atiriri ni arona uria kwiritwo tiguo akora andu kam agikara thi riu ri Shiro ndeto icio amenyekire cia maheni watwathi borithi na ndeto icio ikira hau. Na gikiinuka Shiro na hindi no ndiraka ati mwana ri ni ndakorirwo ndacokio wira rugwitu banana ri in the church ndi kwendira otungora tondu tungata-ini kuguo gicokio wira kanitha-ini na hindi no ndiracokio kanitha-ini ri to ndambite kugia na break ya 2 years ri nigetha kumenyeke kana mehia mari makwa ri kana ni atia hi tungi reconcile ri ni ndirikanaga bishofu uria wari ku kana munene uria wari ku kanitha-ini ni athire ni acaririe andu tuthie tuka reconcile na tugithie no enda twathie tukia wena waiguaga ukienda gutuika reconciled ni Shiro ri ni ndaiguaga for the sake of the church. For the sake of the church na wira ndaruta na wira ndaruta na guciria in fact that we affected muno. I'm sorry to say koro hi diari kanitha-ini ingetwikira affected on that week because when you are in the church there are so high expectations, like you have to set a good example. Which is very good actually, but on the other hand it's affecting you. It's affecting you. They don't know malaria. No malaria Shiro ne ngurikana he kundu uguthie ugitungata twendathire uguo ringi ni kuheo parish yakwa ndi wiki muratungata na arume ni urirwo maundu na arume no obirwo, you know, those kinds of things. So I really suffered. Kuguo akiuga we ndari tayari kwaria na marakienda arie na ni akihikanirie. By the way, hindo ndaikanitie, sorry to say that. Hindo ndaikanitie. Hindo to reconciliation yakagwa ati ndaikanitie, sorry haya andu gwikite ati ndau capture na riu kiria reconciliation ni ageretio na kirema no roigire final roigire atiriri nie ni ngoiga uria guguikara. Shiro anya andu matigire maundu mao na ngurie ri hindi no araikara agikuhuraga ri no gukorwo hihi no ari ndugu na muhiki uyu acoka kuhikia kana. Shiro, I was so naive. Let me tell you, I was so naive. Shiro no ndira kwetera handu he no tharia kana ki no tiate ndionire my husband muthenya umwe na mwire tumaikarite mukawa Naigua nira tauni tuikaraga uria ungiriganirwo ni ta cumbi ri wigira mwana ngongo uthiukagira cumbi na ngiona ucio ni mutumia mena maikarite thi nake I even today ndari amenya ni ndamuonire. I was so naive. You can't even dogiuria kiuria. Ndakora even today ndigiuga ati muthuri wakwa
ndemucukagira utharia that kind of thing. I had not seen it. No. Mwiri tu toda moni na thutha. Riu rĩrĩa ndathire ngĩmuona nĩ ndonire tarĩ we ndonete, which I cannot prove today cold you. Na nĩ akĩhikania. Na hikania rĩ. Riu hĩndĩ oiga no koiga ũrĩa gũikara rĩ. Niĩ ndamba gũtiga gũthiĩ. Ndathi na mbere no tungata. Na hikania ndacokire kuona marũa ma divorce. Na ndagĩire na ihinda iritũ mũno. In fact, I was not expecting that. Okay. Tondũ niĩ nĩ njugaga ko netĩkirie twarie. Ĩkwario. No ko nĩ tũngĩa salvage our marriage. No niĩ ngĩrora rĩ ti mũndũ warĩ ready go settle in a marriage tondũ nĩ wona rĩu akũrutagia kũndũ hatarĩ yani ũguo. Yeah. Koguo Shiro. Na nĩ nguga ha njuge atĩrĩrĩ. He mĩario yaragio hĩndĩ andũ marahikania. Ĩkario nĩ andũ arĩa makoragwo magĩtara andũ. Atĩ we mũtumia nĩ ũthondekaga mũciĩ. Shiro, I want to say this. Mũciĩ ndũthondekagwo nĩ mũndũ ũmwe. Shiro, mũciĩ ũthondekagwo nĩ mũtumia na mũthuri. Shiro, aya nĩ andũ erĩ maingĩra kĩhiko-inĩ. Niĩ ndirĩ ndahika rĩngĩ nake ndarĩ ahikania, koguo tũtiũĩ mũciĩ ũrĩa ũthondekagwo. Koguo no tũthondekire mũciĩ kĩ twĩ hamwe. No understand? Koguo rĩ mĩario rĩmwe yaragio rĩ we nĩ wagĩrĩirwo gũthondeka mũciĩ we wiki rĩ it's not practical actually. Na mĩario nĩ yagĩrĩirwo gũcenjia Shiro, especially gwĩ ciana iria twĩ nacio. Maikario thĩ makerwo atĩ mũciĩ ndũthondekagwo nĩ mũndũ ũmwe. Maybe percentage nene ya mũtumia tũ rĩngĩ no ũragĩtigwo wĩra mũciĩ. Kana no remember also these days atumia aingĩ me mũciĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩhana. Wera mũndũ ũmwe atĩ no ũrathondeka mũciĩ. You know, mĩario ĩovatekĩtwo nĩ mahinda atĩ mũthuri oka ũkamũruta igoti ũkamũruta iratũ. Shiro, mũtumia ciake igoti rĩake arutagwo nũ? Iratũ arutagwo nũ? Ndwĩre andũ aya erĩ inyuĩ erĩ mwena jukumu, mwena responsibility to make the marriage work. Shiro, mĩario ĩrĩa ĩkora rĩmwe yaragio twĩciragia we are empowering the boy child, but we are disempowering boy child. Na Shiro, tondũ nĩ kũrĩ andũ maratũrora kĩrĩa Hungura Show nĩ ĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ rĩ. Andũ aya matwĩroragĩra rĩ ta nĩ matũhe comment matwĩre mĩario ĩrĩa manaigua yaragio na ihiko-inĩ mũndũ rĩu nĩ ararealize ti kũ empower ya empowerga mũndũrũme. It was disempowering mũndũrũme. Shiro, ndenda kuga atĩa ko mũthuri wakwa nyetĩkĩrire twarie etĩkĩre mũciĩ ũyũ rĩ nĩ witũ ithuĩ rĩ. Shiro, mũciĩ ndingĩahotire gwaka ndĩ wiki. Na nyendete kĩhiko atĩa Shiro, ndingĩahotire gwaka kĩhiko gĩakwa ndĩ wiki. Tondũ ndiaheirwo conducive environment. Na nĩwaigua Shiro nĩ ona gũtirĩ ũtharia atĩ ũroga kĩkĩ nĩ maũndũ mangĩaikarirwo thĩ mario. No mũndũ nĩ erika gĩthũri igua ndekwaria na choose gũikara ũguo. The I do ĩrĩa twaigire nĩ atuĩka I don't, which is very painful. True. Very painful. True. Shiro, divorce is very painful. Have you been looking for affordable residential plots in Ngong? The Vineyard Ngong, located 3 kilometers from Kimuka Center, is going for an opening cash offer of 899,000 Kenyan shillings for an 8-acre residential plot. Book a plot with 90,000 shillings only. To invest, SMS plot to 20321 or call 0725 000 222. Username Investments Limited, a tradition of trust.